no coke urie ngaruia niki gibatie kuguthwo ni thi riria mundu agwa ti kwenda kuona horo uyu hindi ingi ni wetu naomboleza na wewe sorry no ni turacakaya nawe amukira ndumiriri citu cia pole we hona muriega inyuothe njitagwo Mucoki na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani Rũa reke njuge ni murata wakwa to no njonoke gũgwĩta baba tondu ciugo irio gĩtemanagia kĩrĩa ngwenda mũigno nĩ ndeto icio mũrerirwo atĩ ndaunikĩire guoko na hau ti ciama ũguo mũigno information iyo na ndagĩkena nĩ kuona Waithaka na mũndũ ũgwĩtwo Muthoni nĩ mwanjĩtie kũhanana tago kapo guru Samidoh ni cigana ciringi 5,000 ni mũrwaru thaa ici oginya tũmũ understand iwarũa atĩ ndangĩkĩria mũrĩega mũtirageithĩka nina ningetwo Jose Gatutura kana Machete Rũa nĩ mwarimu wakwa wa music turuthanĩte kũraihu mũno kuma 207 nĩ Rũa ũnderete ũguo Karisi wĩ mũira taũkoraga harĩa Kiambu Road mĩaka mĩingĩ mũno koguo tũkũ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Rũa tondũ nĩ mũrata witũ mũno makĩria ndirĩ na ũhoro mũingĩ wa kuga ira tũrarĩ na Rũa koguo mũthĩ nĩ kuongerera hena mũrata waku wa Germany etagwo Kamau nĩaruta 5,000 na hena ũngĩ wongereire 3,500 hena ũngĩ wĩtagwo Mwangi wa West Hill nĩongerera 5,000 na niĩ nĩnguongerera 10,000 no nĩndĩrarutĩte ingĩ 10 ira koguo ndiĩ ciothe nĩ cigana hena 10 18,500 18,500 nĩ njega sawa nĩguo na 18,500 hena 10 ciaku cia West Hill 5,15 na 35 ũrĩa ũcio wako wa Germany icio nĩ 5 icio citigĩrĩtwo wendi rĩu tũtarĩ wega arĩ na 10 ciaku arĩ Mwangi wa West Hill 5,15 harĩ cia kũrĩa Germany 5 nĩcio cia Germany cia Kamau mũrata wa Rũa na 35 o cia kũu 18 na 10 rĩakwa 28 nĩkĩ acha nĩndĩratara wega kana ndĩratara ũru ana nĩndĩirwo auga nĩ 10 ciaku 10 ciakwa nĩguo cia Mwangi wa West Hill 5 cio githĩ ti 15 cia mũndũ ũyũ wa 35 icio githĩ ti 18,500 icio ingĩ nĩ ciao 10 ira nĩndĩrarutire tũtirakiugo na rĩu rĩiro rute ũmũthĩ koguo ndĩratũma cigana 18,500 wega thengiũ mũno ũndũ ũcio Ngai abatie kũmũtũmaga Germany maita maingĩ na karĩ nĩkĩ na mwarĩ nake no Waithaka tondũ nawe nĩ ũrathiĩ Australia no wega ũthome na ũrĩa andũ mararuta mbeca rĩu cia Germany citingĩingĩha mũno ta cia Australia wakinya Australia rĩu ningĩ tondũ nĩ tũgakorwo na ũhiki wa waru ĩno ũgakĩruta na wendo oro ũguo ĩtiguo Charity jambo tena huyu anataki 18,500 nĩngũtũma cia kũruta harĩ icio ciake nĩngũtũma cia kũruta alafu nĩngũtũma cia kwa mbao
Hey. Dinaruta kiria, dinaruta condolences. Bwana Roa, I've been a consumer of your content since I was in school. Then later in life we met again as friends, and I've been your supporter, and you know that. And I don't think you expected me to be here, but Thank you. So pole sana, nimekuja hapa kusupport on behalf of me and my family. Pole sana. Wow. Na yote ni ya Mungu na tutasimama na wewe kama ndugu. Kwa hivyo kwa niaba yangu na familia yangu tutatoa 20,000. 20,000 kumagolte lens. Hey. Yeah. Sawa. Thank you. DJ Smile. Nari gwiciragia atiriri. Gwiciragia Smile. Haya, horera ihanini. Rugama Joki wa Buru. Rugama Okatops. Ndreciria atiriri, gera tuhuthie wira uyu ri. Ona aya magiukaga uka Smile. Haha hothe ri. Ta rugamai na iguru. Aria matokite. Rugamai. Okay. Hero ndukarugame. Aikorwo wi haha na ugukite macakaya na he kindu ukurehaga, rugama na iguru aria me mwena uyu aikorwo ndigwitite. Rugama tu. Ukaina haha mbere. Getha tuhuthie wira uyu tiguo. Okay. Getha turigia na ihinda riega ria candle lighting. Mwana ndigucoka hindi ingi. Hatie na thina thiho. Kana bai gaka. Chairman Githae, kira tuma wone guku gutire na pressure. Guku kuhoreirio ro uguo tondu muthuri uyu kwanja arakomirio ro uguo nake arathie. Riu tugire tutire na maundu maingi. Tuhorere kahora. Na hena kanegene riu ni tuhorerei. Ni mugucoka muke. Ni kaidi tukaro ngeigua ukai. Ona ko ni family ukai. Gutire hindi ingi ngucoka njitane riu mwena uyu. Thank you. Riu haria twakinya riu ri. Gutire riu kugeithania hindi ingi. Gutire kugeithania hindi ingi. Namba ya thimu haha. Hey namba kaburu. Ehe namba na ihenya. Wui mai. Tikai kunegena muno. Yeah? Sawa. Ti master auga matirajigua. Mutingijigua. Thank you. Ndenda muhe namba na ihenya. Kaburu iha. Haya 0746 Charity. 0746 690 934. Wow. Muthuri uyu Roa ni agutumira ciringi ngiri 6,000. Tukamahurira karuhi kega. Ngapi ndugu? Salama. Wacha huyu asalimiane kutoka Tanzania. Habari za jioni. Salama. Mimi naitwa Mambo vipi? Poa kabisa. Mimi naitwa Dr. Masai kutoka Tanzania. Natibu kupitia miti shamba. Yes. Natibu doa. Nisingependa kusema magonjwa mengi nayo tibu, lakini kwa sasa nitazungumza mawili tu ambayo yanatutesa sisi binadamu. La kwanza ni kwa dada zetu ambao hawapati ujauzito. Na la pili ni kwa ndugu zangu wa kiume. Ukiona una shida hii, nitafute. Katika haya magonjwa mawili niliyoyataja, sitotoza mtu gharama yoyote. Mtu ambaye hapati mtoto nitatibu bure. Mtu yoyote ambaye hana nguvu za kiume bure.
Nadhani matatizo haya tunao wengi sana. Hata kama huna basi utakuwa na ndugu yako. Namba zangu mimi ni 0. Namba zangu ni 011 0. Sawa. Narudia tena. Na ako hapa nchini mwetu kwa mwaliko wa Mike Rua. Ametengeneza Rua. Sawa, nataja namba maana tusipoteze muda sana. Sawa daktari. Ni 011 0 41 55 76. Haya magonjwa mawili ambayo nimeyazungumza nitayatibu bure, lakini mengine nadhani tutazungumza zaidi. Mimi nitamchangia ndugu yangu shilingi 5,000. 5,000 pesa ya Kenya. Yes. Ya Kenya. Pesa ya Kenya. Aya, asante. Ni milioni 1 ya Tanzania. No ya Kenya ni 5,000. Asante. Mtika na inataka